kumana na uhitukia wayo. Kiroko gĩa tene nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Makĩria ma Kenya ngiri 6 aikĩrwo ngũrani nĩguo mambĩrĩirie gwĩkinyia nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa igongona rĩa ũrugũria wa riboti ya BBI ĩrĩa yanengerirwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kiumia kĩhĩtũku. O mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩheana moguni marĩa mekũrehwo nĩ riboti ĩno ya BBI kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, gũkũ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩhinyĩrĩria marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio kũgerera riboti ĩno. In 2013, when we were campaigning in my county of Mandera, we could not find vehicles to hire for purpose of campaign. Today there is traffic jam in Mandera town, courtesy of devolution. Lakini sisi ambao tumesoma tumeona ukatusi is the first winner in this BBI. You saw us dancing on the Jerusalem challenge. United people from all different political parties, factions, affiliations, but we're united to show that when there is a common cause, we can put our political differences aside. We must deal with this issue of inclusivity so that every single community and section of this country feels that they are part and parcel of this great nation. Mamwe ma mendekithia makĩoneka gũkenererwo na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ thayũ wa bũrũri na kũnina ngucanio iria ciyumĩragio thutha wa ithurano magĩkĩrwo na njĩra nene thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Na ndio nasema mimi nawaomba msome kwa sababu like I said, kuna vipengele mingi na tumesikia hapa wengine wakaya mistaki ile hii iwe namna hii iwe namna hiyo. Ni sawa. That is the conversation that we must have. Si ndio? Come and let us reason together as a people of Kenya. Let us talk together and let us not talk at each other, but let us talk to each other. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Kenya gũcokanĩrĩra na kũgĩa na mĩario kuna riboti ĩno nĩ ya Kenya ĩrĩtia kũguna ateti ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. That no Kenyan will sleep without food. That each and every Kenyan, when they are sick, will be able to get treatment, irrespective of whether they have money or no money. This is the kind of society that we want to create. Ona kũrĩ ũguo rĩtana rĩa kwaga kũhingĩrĩria njamagwani mamwe ya atongoria nĩrĩkirio na njĩra nene na gũtigĩrĩra Kenya nĩ makuruhanio makinya-inĩ mothe ma thabarĩ ĩrĩa yambĩrĩirie ũmũthĩ ya ũcenjia wa gatiba. And that's why we are proposing a new ethos of Utu. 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 Kila moja ni ndugu. Lakini mimi ombi langu kwenu nyinyi ni wakati tunasoma, let us focus ourselves on dealing with those two very critical issues that will guarantee the peace, the stability, and the ultimate prosperity of our nation. Thabarĩ ndaya kwĩragwo yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe na ũmũthĩ bũrũri wa Kenya nĩ warĩkia gũtacũkia ikinya rĩa mbere harĩ ũcenjia wa gatiba rĩu wa Kenya makĩrũmetĩkĩre gwĩthomera riboti ĩno nĩguo metuĩrĩre matua mao. Ngĩribotera Kameme TV kuma Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Thengi mũno Nũngari wa Kamau nĩ riboti ĩyo, na tũrĩ o ciĩgiĩ riboti ya BBI. President Uhuru Kenyatta nĩokĩrĩire mũnini wake William Ruto igũrũ rĩa kũhũra kambĩini cia tene cia mwaka wa 2022 ithenya-inĩ rĩa kũnyitanĩra nake harĩ gũtungatĩra mũingĩ na kũhingia ciĩranĩro ciao. Mĩario ya president ĩkĩonekana gũtwarana na ya amwe ya atongoria arĩa maririe igongona-inĩ rĩa kũrugũria riboti ya BBI na arĩa mang'etheire Ruto nĩ ũndũ wa kambĩini cia kũheana wheelbarrow ithenya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria riboti ya BBI mwena wa Bomas gũkũ Nairobi,
Uteti wa mwaka wa 2022 ndonaga kwiyumiria na munini wa President William Ruto ekora mwena wa kwamukira meciria matongoria megie kambeini iria thiete na mbere na kunyitithia thinga guku bururi-ini. President Uhuru Kenyatta akiiga maundu cararuku na kuria Ruto anyihi urugari wa kambeini. Hii ni ile ya kuhandover, unajua si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Uhuru ni ahithuririe ati Ruto ni akoretwo agikuruhanio hari mibango yothe ya BBI kuma riria President magithanirie na mutongoria wa ODM Raila Odinga, ona gutuika Ruto acokire gutahwo ni uteti wa mwaka wa 2022 undu uria President onekanire kwaga kuiganira naguo, nake Raila agiukirira Ruto ni gutiganiria thirikari iria abatie ni gutungata. On that path, I kept him abreast of what was going on. He was part and parcel. It's the truth, I'm not lying. Ask him, he's here. He was part and parcel. In fact, he helped me identify some of the wazees I just mentioned here. Hapa katikati ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita. Akasahau yale mengine. Na ndio wanasema watu tutulize ball, hiyo bado itakuja. Uteti wa kugayania andu na irathi no rio koretwo kihurwo ni Ruto na Gathoni yake, oro undu umwe na uteti wa kuguciriria mbeu njithi na njira ya kumahe migogoteni na wheelbarrow ni wonekanire kwaga kunyitwo mbaru ni atongoria ngurani aria maririe, makiuga njira ino ndiri na kihonia kia mathina ma mbeu njithi, no mendekithia riboti-ini ya BBI ni magutigirira kihonia ni kionekana. If you start a class war, what are you doing to your own country in the name of wanting to get elected? This is the kind of society that we want to create. An equal society where everybody has an opportunity. Not a polarized society. The haves and the have-nots. The low downtrodden and the up there. We don't want a proletarian revolution. No Ruto ni ateteire gitumi gia kuha gikundi kia Akenya aria riu maretwo hustlers. The question I want to ask us, how come in the 21st century a 16th century tool called the wheelbarrow, millions of citizens in the 21st century are still dependent on the wheelbarrow and mokokoteni? That is the discussion we need to have. Hapana ambia sisi vile mtafanya 2022. Sasa hivi fanyeni sasa, mnulize kwanza. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩ areganĩte na ũhoro atĩ nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022 na kũregana na atĩ muoroto wa BBI nĩ wa kũgayania iturwa cia ũtongoria ta ũrĩa amwe a ateti makoretwo makĩhunjia. This is not about making Uhuru Kenyatta a prime minister or Raila Odinga a president. And Raila Odinga has never declared. Ona kuhana oro uguo atongoria ni mathingatite ya Kenya kunyita mbaru riboti ino ikionekana guthondeka gacira ga kugacirithia thayo guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri. Thengiũ mũno Kimani wa Ngojiri ni gututirihira mohoro matura-ini hwaini uyu, nawe mwiroreri wa thina mbere na gutwaraniria kana gutwariria kuhitukira nenda citu cio kinyaniria. Thengiũ mũno makiria gukorwo ngithoma o ndumiriri imwe tu kana woni wa mundu mwe uretwo Jimmy Beba kuma Muiga
kurumirira kiuria tugukuritie woni waku ni uriku wigie riboti ya BBI. Jimmy uruga riu tondu ni ruguririo tweterere matuhe copy tukoro tugithomera tumenye kiria kiri thiini wayo. Ndirikitie guthoma ndumiriri ciaku kana mawoni maku, thie na mbere na kunyandikira. Tugucemania thaa 3 thiini wa rwiga rwimbebaine rwa mutamburuko wa mohoro nigukorwo ngithoma mamwe ma mawoni maku thiini wa Facebook, Twitter ona thiini wa namba ya ndumiriri nguhi. Nie Ngai kwendithiria hwaini mwega, thie na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni.